Kuma mũrimũ wa COVID-19 wajia kũgũmĩra andũ bũrũri-inĩ, andũ 5,377 nĩo mathimĩtwo kaunti-inĩ ya Nyeri, na harĩ aya 1,368 nĩ marwarĩte COVID-19. Na kĩrĩa tureka nĩ atĩ nĩ tũrathiĩte rĩu twaigua kũndũ nĩ gwakua mũndũ kana nĩ kwarĩ mũndũ woneka, nĩ tũratũma surveillance team ĩrĩa ĩrathiĩ ĩgathikĩrĩria na ĩkathima andũ. Ũngĩgayania namba ya arwaru na ithimi ici ciothe, ũkuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa arĩa mathimĩtwo nĩo arwaru, na ũguo nĩ kuga atĩ o harĩ andũ 4 mathimwo, ũmwe nĩ mũrwaru COVID-19 Nyeri. Mũndũ ararwaraga, andũ magaikara ona mĩeri 2 na mũndũ rĩngĩ agaikara akĩrorangagwo na mũciĩ na akahona. No mũrimũ ũyũ ũkĩte ũronekana uri mũrimũ titoria wa wĩna ũru mũingĩ atĩ mũndũ nĩ aroka na agathiĩ na ihenya. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 25 nĩ kĩnene ona gũkĩra gĩa kĩbũrũri, kuona ta ũmũthĩ bũrũri-inĩ gũthimĩtwo andũ 7,732 na harĩ aya andũ 1,358 nĩo arwaru COVID-19, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 17.5 harĩ igana ũringithanĩtie na kĩa Nyeri kĩa 25 harĩ igana. Kenya Pipeline na National Youth Service tondu mask andũ acio nĩ mathondekire mask bũrũri ũyũ nyingĩ mũno, na ikĩheanwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ handũ hothe kuma Mombasa nginya na kũrĩa Gĩthumo, ona sanitizer ikĩheanwo harĩ kaunti ciothe, na icio ndocio ndaheirwo gacunjĩ kanini karĩa ndareteheire andũ a gwitũ Nyeri. No nyende kuga programu ĩyo ĩcokio o rĩngĩ. Nyeri ona ithabu rĩa arĩa makuĩte nĩ COVID-19 rĩrĩ o igũrũ ũringithanĩtie na ithabu rĩa kĩbũrũri, kuona COVID-19 yanjĩrĩria andũ 52 nĩo makuĩte Nyeri nĩ COVID-19, na ũguo ũngĩgayania namba ya arĩa makuĩte na arĩa arwaru ucoke ũhũre maita na igana, ũkuona atĩ andũ 4 harĩ igana arwaru a COVID-19 nĩo marakua Nyeri. Ringithania ithabu rĩrĩ na rĩa kĩbũrũri, kũrĩa ũmũthĩ bũrũri-inĩ gũkuĩte andũ 28 kumana na COVID-19, na ũngĩgayania namba ĩno na arĩa marwarĩte ũmũthĩ bũrũri-inĩ, andũ 2 harĩ igana arwaru a COVID-19 nĩo makuĩte kĩbũrũri. Arĩa marĩ maĩ methambe na magethamba moko kaingĩ, arĩa mena sanitizer makahũthĩra, na no nyende kwĩra andũ mũndũ nĩ ehumbe mask yake, na nĩkĩo ũguo nĩguo ndingĩenda kũria andũ a gwitũ Nyeri na andũ othe a Kenya. Kaunti ya Nyeri ĩrĩ na itanda 12 iria itigarĩte thibitarĩ-inĩ wa Mount Kenya, kuona itanda 6 cia ICU na ingĩ 3 cia HDU thibitarĩ-inĩ wa level 5 irĩ na arwaru. Thibitarĩ 5 cia mũingĩ na cia thirikari iria nĩ hamwe na level 5, Outspan, Tumutumu, Mathari na Uthaya level 6 nĩcio iheanaga ũrigitani wa COVID-19 kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Nĩ wega kũgweta na andũ mamenye atĩ thibitarĩ citũ nacio nĩ ngomere mũno nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩkĩo ndũrĩte njarĩtio na mbere ya COVID, ngauga twambe tũrore mathibitarĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie ona mũrimũ ona virus ĩno ĩgĩcoka gũka wĩna kahinya mwĩrĩ hihi no ũhote kwĩgitĩra. No rĩu rĩngĩ andũ marakorwo mũndũ arĩ na mũrimũ ũngĩ ta gwitũ Nyeri, ũhoro wa cukari, ũhoro wa pressure, mĩrimũ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno. Ona mĩrimũ ya meciria nĩ mathĩna marĩa andũ menamo. Thibitarĩ 4 hamwe nacio ya Karatina level 5 na Uthaya level 6 nacio nĩcio irĩ na mĩtambo ya kũheana rĩera kũrĩ arwaru arĩa marabatara ũtungata wa kũhuhia kumana na mũrimũ wa COVID-19. Rĩrĩ thibitarĩ wa Narumoro ũkirie kũrĩka kũgathĩkwo mĩtambo ĩno. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri marauga mũtugo wa andũ guothe bũrũri-inĩ gũteanĩria mawatho ma COVID-19 hamwe na andũ gwĩtigĩra gũthiĩ thibitarĩ nĩkuo kũratũma aingĩ mage kũmenya nĩ arwaru COVID-19, na arĩa mathiĩ marakorwo marĩ hatĩka-inĩ. Ithabu-inĩ rĩa ũmũthĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ, kaunti ya Nyeri ĩrĩ na arwaru angĩ 3. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.